Ni maabitha borithi aria matinda mathiũrũrũkĩirie kona ciothe cia kanitha wa Jesus Wina Ministry mwena wa Roysambu meharĩirie kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩa Gen Z aria marerũmĩte keni nĩ megũcera kanitha ũcio. Gũtirĩ ũgwĩtĩkagĩrio kuoya mbica yothe kana kũingĩra kanitha na kamera na thengia wa maya mothe kumana na itu rĩa hahũ igongona rĩthirĩte mathaa manini mbere ya ũrĩa gũkoretwo. Ũmũthĩ nĩ twathura kũrĩkia mbere ũrĩa tũrĩkagia because of course there is a lot of tension. Na mũtungatĩri akiuma na maũndũ mangĩ agũthiaga gwĩka. He have some few things agũthiaga gwĩka after service. No tikuma twauma tene ona twambĩrĩrie service itũ tene. So as usual twambagĩrĩria service itũ kĩndũ themwe. Ũmũthĩ twambĩrĩrie kĩndũ 6. Andũ mauma kawaida mekũhũrĩte igũrũ na thĩ na ibada yathio wega tondũ andũ a Jesus Wina matiĩtigagĩra. So I'd come here to voice my concerns. The entire place was in tension. I can't say it may fail because we have not seen people being tear gassed here. We have succeeded. Everyone was afraid. They need to know that we are capable of these things and we can do it if we want to. I could see Pastor Mwai mentioning Gen Z every 5 seconds. Go check the video. Every 5 seconds, Gen Z, oh, Gen Z that. Gen Z, oh, Gen Z that. It's because they know now that we can do something about it. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ makũmithĩtie mũbango wa Gen Z makĩmoria matĩye nyũmba ya Ngai gũkũ makĩrwo makeni matikũrega mbeca iria marerĩirwo ni President William Ruto. Kanitha ũcio tũrambĩrĩria gwaka kana ũcio twambĩrĩirie gwaka nĩ twaigua nĩ tondũ nĩ ũrahũrwo nĩ andũ aingĩ nĩ hĩndĩ tũkũruta indo iria ciothe twĩnacio na no tũgwĩta president hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha oke aruta indo ciake. Mũcame Ngai ũyũ mũke tũtirenda mũtuĩke ashirika but we want you to mũke ta ageni mũke mũmenye atĩrĩrĩ Ngai ũyũ tũtungataga nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ andũ ngiri 40 maroka ũyũ andũ merutagĩrĩra kĩroko gakora andũ 5 haha. Mwena-inĩ wake mũthikabu Edward Mwai akiaria na arũmĩrĩri a kanitha ũcio augĩte we ndarĩ na thĩna o wothe na rika rĩa Gen Z na nĩ arĩkĩtie kũmohera. Of course I didn't speak, but the temperatures, they spoke for me. The pastor was afraid. It's not business as usual. Look at the place. Not business as usual. And that's what we wanted. We have succeeded, guys. We have, and we are happy about it. And you know what? You give out more money, we'll be back. If you daddy atwero more than na spiritual dad. If I don't have a dad, I have a good dad who takes care of me. No twaga aterere president daga makue. Daddy witũ nĩ twamohera na kĩohere andũ arĩa othe mamwarĩtie ũru. Daddy nĩ tũkwendete. Ngai athiĩ na mbere na kũmũgitĩra. O andũ 38 nĩ manyitĩtwo makĩgwetanio na njama ya gũthararia igongona rĩa kanitha wa Jesus Wina Ministry kũrĩa macokete kũhungwo mahũri ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani. Nĩ igongona rĩrĩa rĩthiĩte na mbere rungu rwa ũgitĩri mũnene na thengia wa maya mothe arũmĩrĩri a kanitha ũyũ magĩkũmithia gĩko kĩa Gen Z kwenda gũka kanitha ũyũ no kũringana na Gen Z maugĩte mena mwĩhoko ndũmĩrĩri yao nĩ kinyĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Roysambu mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Jenga Wabui.